10 arimi guothe bururi-ini ni muritio metikire kuhanda mbegu iria ari cia gukura na ihenya ni ritanarikitio ni Purity Ngerecaina uria murugamiriri wa mihango ya kana murugamiriri wa ruhonge rwa mbegu guku bururi-ini akiuga ati thirikari ni nyitĩtie mũthuri gũtigĩrĩra atĩ ni akorwo ĩkĩrũmbũiya arĩmi na njĩra ya kũmahe mbegu icio cia gũkũra na ihenya. Mwangi wa Mũrugi ni aratarĩria. Mwerekera-inĩ wa mbura nene na ĩrĩa ĩtanyĩtwo ya El-Nino, arĩmi ni mathingatĩtwo kũhanda mbegu cia mĩmera na iria cirĩ na ũhoti wa gũkũra kwa ihinda inini. Kenya Seed tunawaambia tuko na mbegu ambazo zimefanya utafiti ya kutosha na they are certified seeds na yield itakuwa ni kubwa. Kwa hivyo kabla El Nino ikuje watu wanunue ndio wakuwe already they are harvesting by the time mvua kubwa ya El Nino inaingia. El Nino inakuja. Tuchukue advantage pia ya hiyo mvua. Tununue mbegu za mboga, tununue mbegu za nyanya. Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa mbegu gũkũ bũrũri-inĩ Purity Ngerecaina augĩte atĩ thirikari kũgerera rũhonge rũrũ irĩ na mbegu cia kũigana na cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Tunahimiza waende kwa duka zetu na wanunue. Sasa Kenya Seed we are fully stocked at Simlu Seeds and Kenya Seed shops. We are fully stocked na mbegu za mahindi hizi za short range na tungeomba waje wanunue kabla El Nino ianze. Ngerecaina ni augĩte atĩ mbegu ici nĩ cithuthuretio na ikahetũkio kũringana na rĩera rĩa kũndũ gũtiganĩte nĩguo gũkinyanĩria na bata wa arĩmi itemi-inĩ rĩa kũimbaimbia kĩondo kĩa magetha gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wekĩrĩtwo hinya nĩ nyabara mũnene wa kambuni ya Simlu Seeds David Kiplagat ũrĩa augĩte mathundũrĩte mbegu itiganĩte cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Imekuwa ni wakati mgumu ambako kulikuwa na shortage of seed, lakini I want to assure Kenyans kujeni kwa duka zetu we are fully stocked na all series. Sasa tuko na hybrid za Highlands ambazo ni from 614 to 62 and above. Here is a tomato varieties that serve different markets, and we are trying and to educate our farmers that we start with the market. No na kũrĩ ũguo arĩmi ni mathingatĩtwo gũikara maitho nĩguo gwĩthemana na tũrĩa nĩme arĩa makungagia wara nĩguo gũkorwo makĩguna o kĩũmbe. Kenya pia wawe wanaangalia Kenya Seed pamoja na Kefis tuko na ile stamp ambayo ina authenticate ama inasema kama ile mbegu umenunua ni ya ukweli. Hiyo ukiscratch hiyo kitu utapata hiyo namba na ni ya free. Nduini ha Muthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Guko igicigo gĩgĩcũa-inĩ gĩgĩtanywo gũkorwo gĩkĩamũkĩra agendi kuma gũkũ bũrũri-inĩ ro hamwe na nja ya bũrũri kumanagia na rĩrĩ bũrũri kana rĩrĩ bũrũri werekeire gũkorwo gĩkũngũĩra mambura matiganĩte. Rĩu nacio ikundi itiganĩte na iria arĩ cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciatheria mataũni rĩu nĩ inyitanĩte hamwe gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakorwo ikĩrogota takataka iria ikoragwo irĩ hũgũrũrũ-inĩ na makĩria kana iria ikoragwo irĩ ndere-inĩ cia maĩ. Nĩ ikundi itiganĩte na iria ciahũrirwo cabi mwaka-inĩ wa 2019 na kũrĩa mathiĩte